Mwaka ũmwe mũhĩtũku rĩrĩa ndemu ĩno yakirwo yatanyĩtwo kũrehe kĩguni kũrĩ aikari arĩa makoretwo magĩthĩnĩka nĩ maĩ, no rĩu ĩtuĩkĩte maithori kuona thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, rĩu thingo ciayo nĩ ciunĩte na gũthereria maĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ ya aikari a itũũra rĩa Talai. Aikari nĩ matarĩirie ũrĩa mũiyũro wa maĩ ũrathereririe indo ciao thutha wa ndemu ĩno kuna mũthenya wa ira. Naenda kila kitu naenda kabisa. Naenda ndizi, naenda na mboga, naenda hata ng'ombe nataka kuenda, lakini mimi naenda kabisa kwa pujo. Mpaka naenda kusika, mpaka na mimi naenda kabisa, mpaka nachoka kabisa, mpaka ng'ombe naenda na mbio. Mali ya watu imebebwa, watu wanajitayarisha kwenda Christmas, watu sasa hawana kitu ya kukula. Ni bahati tu ilifanyika wakati watu walikuwa wameenda kwa sherehe. Watu wangekuwa kwa mashamba, watu wengi wangebebwa na hii maji. Ndemu ĩno yakirwo nĩ kambuni ya Rotalink, aikari magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩru wayo, makiuga ene kandarathi ĩno matiarutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. The material that was used to do the embankment is normal earth. It's not actually, probably it was not well compacted. That's why it did not hold the water. Sababu hii damu ilijengwa na wiki moja, wiki mbili imemalizika. Na vile imefanyika wakati huu, wakati huo tulipika nduru, tukaita serikali kuu, tukaambia mkuje mchunguze, muangalie kama hii kazi imefanyika kulingana na vile inatakikana, lakini serikali wakapuuza. Nĩ morĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũthuthuria ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩarutĩtwo kĩahũthĩkire, magĩkũa atĩ kũrĩ mbeca ciaungumanirio. Tunaomba EACC wakuje wakae chini, watume watu yao wakuje wafanye investigation kwamba hii kitu imechengwa na pesa ile ama ilitumika pesa ile inahitajika kutumika katika ujenzi wa hii damu. Oho arĩa marathamirio nĩ morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩaka nyũmba ciao werũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wanduru.